Dagika nini tu thutha wa thaa ithano cia rucinĩ nĩguo President Uhuru Kenyatta aingĩrire kĩharo-inĩ gĩa Kĩnuru akĩamũkĩrwo na ngemi na andũ hiũ kuma kũrĩ mũingĩ. Thutha ũcio agĩa na kanya ga gũthũrima ngadi ya gĩtĩo ya mbũtũ cia ũgitĩri cia bũrũri. Ihinda rĩrĩa andũ aingĩ makoragwo metereire nĩ kuona mbũtũ itiganĩte cia ũgitĩri igĩthogitha mbere ya President arĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa mbũtũ ciothe cia ũgitĩri. Gĩkũnjo gĩa gũkenia na gũcanjamũra arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ gĩkĩhingũrwo na nyĩmbo cia ũndũire iria ikũharĩrĩrio nĩ ikundi ngũrani kuma gũkũ Mĩrũ. Maya mothe magĩthiĩ na mbere na banene ya mũingĩ ũrĩa ũgwetereire nja ya kĩharo gĩkĩ ũkũhĩahĩaga ũkĩũria rĩrĩa ihingo irĩhingũrwo magĩe na mweke wa kwĩyonera ũrĩa gũgũthiaga na mbere. O ũrĩa ndagĩka igũthiaga noguo mũingĩ ũgũthiaga na mbere kuongerereka nginyagia rĩrĩa metĩkĩririo kũingĩra nginya hakuhĩ na njukua ĩrĩa President agũikarĩte. Ũthaka wa mambura maya ũkĩoneka thĩinĩ wa kĩharo ũgwati nĩ ũng'etheire amwe ya arĩa mauma nja thutha wa mũtĩ ũrĩa makũhambĩte igũrũ gũkohoka. Amwe nĩ magĩire na nguraro na mateng'erio thibitarĩ. Kwarĩka mũingĩ ndũnageria kũnyegenyũka o nginya magĩa na mweke wa kũgeithia President ona wakorwo tu no na njĩra ya kũmwoera guoko. Yuma igongona riuma na ũthaka wa mwanya mũigana wa Kenya arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ ũkĩonania bata wa thirikari gũtua itua rĩa gũtwara magongona ta maya matũra-inĩ matiganĩte. Ngĩribotara Inooro TV kuma kauntĩ ya Mĩrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.